Mrata na muthikiriria wa rwigara mana mwathani ogoco ni kaida kangi kega ona kamweke gaitu ga kurianira rwiga rwa mana tukiruta kuma kuri kigo kia Ngai urutani tukoretwo turi naguo wiki ino koretwo urutani wa mutharaba na ndamenya no yurie turari horo wa mutharaba ni kina tukiri Easter topic itu ikoretwo niki gituma mahinda maritu makora ciana cia Ngai irikana twari horo wa weru-ini ciana cia Ngai weru-ini mahinda maritu maria matukoraga na niki gitumaga Ngai ametikiria wiki ino turarora uria maita maingi tukuaga mitharaba kana tukoraga twi maundu-ini marito no ririkane twaugire ati Jesu agitwita atwitire akuia mutharaba augire atiriri uria utekwoya mutharaba wake anumirire ndagire nukorwo ari murutwo wakwa no uria ukwenda gwituria ucio ni akorwo ni moyo wake no uria ukirwo ni moyo wake ni undu wakwa ucio ni akauturia uguo ni hari na oro wa self denial kwirega nigetha tumire mwathani Jesu nigetha tuona mathina na tuona magerio tutikariga gukariki ihi tukamenyaga ati Ngai ari hamwe na ithui no aratuteithia no arathie na mbere gutwaka na gutwariria na gutuonekana thini wa moritu maria tugikorwo tukihitukira ira ni turonire ati ni wega turore mbere ya mutharaba tutigakinye handu maitho maitu mararo mutharaba turono mathina tuinaga mathina tukaina wagi tukaina ruo reke tuone gikeno kiria tuigeirwo mbere ya mutharaba no rucio ni watumire Jesu mutharaba toriko maraiga ati ni onde gikeno kiria kiari mbere ya mutharaba na ni undu uguo akiumiriria giconoko kia mutharaba no miririe giconoko ki uria andu marauga uria andu marakurora uria andu marakunyarara andu mareciria atia tondu ni uramenya ni hari na gikeno Ngai akuigeire mbere ya mutharaba no muthindira tuone no kuaga mutharaba ni ndiramenya ni tukore kiari horo igi mundu gukua mutharaba wake no reke nguririkanie ati maita maingi ri urahitukira mahinda maritu uria ukoragwo akuite mutharaba actually ni mwathani we mwene ni kari utugi wa magegania Ngai atuheaga riria turahitukira mahinda maritu na tukahota kubea na nikio wonaga wahitukira kihinda ukarigwo mwathani ndi muoyo wate ndirahotire gusurvive ate ndiramenya ndoimaga I'm so strong asa ni kuri utugi Ngai ariricaga kana ni kuri grace Ngai akuheaga riria urahitukira mahinda maritu nigetha uhote kuhitukira season iyo ririkana gutire kahinda karitho hitukagira Ngai atari hamwe nawe ririkana kira Petro Saitani ni ahoete rutha aguthingithie uria ngano ethingithagio no ni nguhoeire ni kuri grace gakuhe onokorwo ni ugukinya handu na ungane ndunjui uthingithio ni Saitani uhe ni ugacoka na wacoka ni ukomereria your brothers ni Jesu amerire ciugo icio agacoka gaturirikania ndingitikira mugerio makire uria mungihota ndungikinya handu ati ugerio makire uria mwathani Jesu ageririo na kinya riria wagerio ni utugi wake ugukipaga going kana ni utugi wake utuma utuike wa kuhotana ndaririkana ciugo ciario ni murutwo wa mwathani etagwo Paulo mutumwa wa mwathani augire ati ni kuri Korintho wa 2:7 ati niguo ndikanae gwitugiria ni undu wa ugurio munene uguo ri ni ndekerirwo muigwa thiini wa mwiri wakwa uri mutumwa wa Saitani niguo unyariirage Paulo ari horo wa kunyarirwo wake arari horo wigi mutharaba wake ni ndathaithire mwathani mahinda matatu anjehererie muigwa ucio tutiwe muigwa ucio wari ki no we akinjira atiriri wega wakwa ni ukuiganite ni gukorwo hinya wakwa ni utuikaga mukinyaniru haria hatari na hinya ni undu ucio ngwiraha ni undu ona makiria ngenete muno ni undu wa kwaga hinya gwakwa nigetha hinya wa Kristo uikarage iguru riakwa Paulo ni ari na mutharaba wake ni ari na ruo rwake ahitukagira ni ari na mathina make maria atukanire namo na githaitha Ngai maita matatu mwathani jehereria no Ngai akimwira aca ndikweheria Paulo ndikweheria ni gukuhe grace ni gukuhe utugi wa gukua muigwa ucio ni gukuhe utugi wa gukua mutharaba ucio ni gukuhe utugi wa remain in that marriage ni gukuhe utugi wa kurora ciana icio ni gukuhe utugi wa guikara in that relationship ni gukuhe utugi wa guikara wira-ini ucio ni gukuhe utugi don't mind don't wish out tiga kwehera na ihenya uguo ni gukuhe utugi wa gugukua thini undu ucio rahitukira Jesu ni ukuaga mutharaba niwe wakuire mutharaba wake na niwe ukuaga mitharaba itu atuheaga akuaga atia na grace iria atuheaga riria turahitukira mahinda maritu nigetha tuhotane nigetha tuhote kumira mwena uria ungi riria wekora mwi mwaki-ini riria wekora
we maini rira waku we kora we maundu-ini maritu ti hinya waku na ngima kana githeri ugutikaga through ni hinya wa wega no tuthi wa Ngai uria kuheaga ukahota gugutake through the difficult times. My brother and my sister, no tukue mitharaba itu tondu ni gukuo tukuithitio no tukuithagia mitharaba mukui wa mutharaba ni mwathani witu Jesu Kristo ni gututeithia atuteithia actually ni kumuteithia tumuteithia ka tukoragwo hau atukuire tondu tuhota gukua mitharaba itu no tugi uria atuheaga. Reke tuhoe. Ntugucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni guturirikania ati gutiri undu muritu ungikinya handu utukire hinya tondu we niwe tukuagira mitharaba. Nende turahitukira mahinda marithu mothe ni tuheaga grace ya gutukua na ni tuheaga uteithio uria tumaga tuhote guturania na kinya gukinyanira tukinyanirie mubango uria uri naguo iguru rigie miturire itu. Ni twagucokeria ngatho ni kuturirikania ati gutiri moritu mangituhota tondu mwathani wa tukuagira mitharaba. Onokorwo tutikuonaga kiria gikire kigiragia tuhotwo ni maundu ni tondu mwathani ukoragwo wiho ukarithicwo tugi waku no gatuteithia gukua mitharaba. Ni turagucokeria ngatho ni gutwariria gutumiria na gutwikira hinya na kiugo giaku thini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Gwekagia kurathime na Ngai agwike wega. Ndacokia ngatho na ndakena muno rwakinyitira hamwe nani our YouTube subscribers na Facebook followers. Ngai amurathime na mwike wega. Thengi ndu wa comment cianyu, thengi ndu wa gushare message ino tuke kuri mundu ungi ona thengi ndu wa gushare prayer item iria tumaturugama hamwe na tuhoye hamwe nawe tuone hothani wa Ngai thini wa muturira waku. We murathime wikirathimo Ngai agwike wega na gutuge. Asante sana. Thengi muno.